Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gutwarana na ithiru ni ciahanda thaa 3 na tuka haniguo tukurehere mohoro ma Inoro thaa 3 na ririkana muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumamothi na ni muthenya uria tukoragwo na tafarira ya mishitu na umuthi tugukorwo tukiurania muthuri wa ndigwa ni ari mwene ni tondu ino ni ndereti iria koragwo kana ni tukoragwo tukirora muno atumia a ndigwa no hihire muthuri wa ndigwa akoragwo akirorwo no ni akoragwo na mundu wa muthikiriria ni akoragwo na mundu wa gukorwo akimutauko makiria muno riria aragerera kihinda kiritu iyo niyo ndereti iria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi na mutarani witu witagwo Anastasia kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri no kwa ihinda riri ndenda twambe tuingire mohoro-ini mutauri tuna njira ya ciiko ni Liz Wangari na ni njitagwo Wambui wa Macharia na tukiambiriria ndendekithia ria mutongoria wa bururi President William Ruto ria arutwo othe guthie cukuru kuria umwe etitwo kana fati guthomera ritiririra yukio kana kuhingio ni aciari othe amwe makiuga kuringana na urito wa muturire na ukia munene ona tigiti wa kuruta murutwo mushi kumutwara cukuru uria fati guthomera na muno iria iri kuraihu na mishi matingikinyaniria oho aciari mari na guoya wa gutiganiria murutwo cukuru atari na mafataro ona make kiube thengia wa murigo uria mwalimu aratigirwo warutwo aria matari no hoti wa kibesha guthoma matarihite fithi mwandiki witũ wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu ni acereire murutwo umwe uria tari urahotithio gukinya cukuru na kuingira grade ya 10 itura-ini ria Gacie Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Icera rito itura-ini ria Gacie Kiamba turatungana na nyina wa Aurelia Imenza uria ne umwe wa arutwo aria matari marahota kuingira kirathi kia grade ya 10 mari kibarua gia kuhura nguo niguo mathukume makinyanirie tigiti wa kumutwara cukuru wa Itibo Girls Kisii na niguo mathikire watho wa president wa ati murutwo wothe wekire kigeranio gia KJSEA athie cukuru ari na mbeca kana atari ona ari na indo iria cukuru uretia murutwo kana atari. Kwa sasa najaribu kusikiza kibarua ama kutafuta kibarua yenye niende na msichana wangu ili tuweze kumaliza haraka niweze kuona kama zitatosha ama itafika pesa yenye naweza kupelekea nayo shule aweze kusoma. But hii kungojea ndio nangojea sana hiyo kibarua. Helen Nyagano ni nyina wa Iminza uria ni mukombori itura-ini ria Gacie ndari na uhoti wa gucokereria indo ona kana kuriha fithi ya kuria mwana wake etitwo cukuru na uguo arahoya uteithio. Sijamuingiza shule, wananiambia nimuingize shule kwanza ndio niweze kupatiwa hiyo basari. So nimejaribu nikawaambia sijaingiza mtoto shule cause sina chochote, sina school fees. Kwa kuanzia tu school fees sina ya kuweza kumuingiza ndio nipate hiyo admission number. Iminza ni ahotire gwika wega na gukinyia point 60 na gwetwo cukuru uyu wa Itibo Girls Kisii na aronete ta njata yake ya mathomo irorete kuhora no oriri arenda gukua ngoro agacuthiriria mundu wa wendi mwega kumuteithia niguo akinye gacumbiri. My mother worked very hard and she was able to buy for me the box, mattress and the blanket so that I can go with it to school, but they are not enough because the school fees and the paying of the uniform, it was not found. That's why I'm not in school. Annie Njoroge ni mwalimu munene cukuru wa Gacie kuria Iminza arathomeire junior secondary na towe utari na uhoti wa kuingira kirathi kia senior school. Mwalimu uyu agitariria kuri na arutwo mahithitio icagi-ini ni aciari ao maremwo ni gucokaniriria mbeca ingeigana marihi ma fithi na cia mahuthiro maria marabatarania umwe kuingira kirathi giki kia grade ya 10. Tondu mundu agititwo thukuru wa Sumbi iri C1 school ucio getwo Karoti ni C2 school agatwika ndagutie thukuru ni makuigwa thoni na ndaoria ciari mekire uguo niki makauga ni mbeca magire
cia kuthomithia ciana icio niguo mahanire ta makimaruta makimeherere magithi kuria acũcũ wao kuria matakumenyeka kuria marari. Riu marite ruhi macuthiriirie mumi na barabara amateithiririe na niguo kuhurutira ikara ria murutwo uyu niguo athome na akinyanirie kiroto giake muturire-ini. I just wish that someone out there to just have mercy on me and help me to go to school. I would just be thankful. Tuota anaweza jaribu, anaweza weza kunisaidia niweze kuingiza tu mtoto shule. Ndashukuru sana. Itua rĩrĩ rĩa President William Ruto rĩa arutwo gũthiĩ cukuru nĩguo gũkinyaniria 100% arutwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 gũtũngĩtwo nĩ mĩhĩnga kĩondorita, aciari na anyiti itemi makĩenda mũbango ũyũ kũgacĩrithio na mathenya marĩa marahĩrĩgana gũkumuthũrwo nĩguo gũkinyanire. Na ni kama nikumpeleka mtoto hivyo, hiyo ni kama nimeenda nikamtupa tu huko, ana uniform. Fare tu hata ya kwenda peke yake sina, naishi Gashie. Kiambu County kwenda Kisii ni karibu 4500 mimi na mtoto. Sijajiweka ya kurudi pia mimi mwenyewe. Na hiyo ni ngumu sana, siwezi. So naomba tu kama mnaweza nisaidia. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũrĩ hau harĩ icio ciĩgiĩ gĩthomo, aciari na arutwo a grade 10 arĩa mataingĩrĩte thukuru no kĩgirĩko na maithori. Ũũ nĩ thutha wa amwe ao kũhũndũrwo na mũciĩ nĩ mathukuru kuona matirĩ na bithi ona kana uniformu ĩrĩa ĩrabatarĩkana. Ũũ nĩ thengia wa atongoria tũgĩru matongoretio nĩ President William Ruto kwatha arutani metĩkĩrie arutwo o ũrĩa moka. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa maumirira ma kigeranio kia grade 9 thukuru-inĩ wa Kĩoke kaunti-inĩ ya Kisii, kwarĩ na ngemi na ndũhiũ magĩkũngũĩra Joy Kwamboka ũrĩa watongoretie na pointi 63. No mweri ũmwe thutha ũcio gĩkeno gĩkĩ gĩcenjetie na gũtuĩka kĩeha na ihoru kuona thutha wa Joy gwĩtwo thukuru wa kĩmabũrũri wa Nyambũrũrũ mwena wa Kisii, rĩu ndarĩ na mwĩhoko wa gũkinyanĩria iroto ciake mũtũrĩre-inĩ. Sometimes unaangalia hali hata unakosa tumaini ya kwenda shule na hata kukula hapa ni shida. Sasa mimi naona hata matumaini ya kurudi shule hayako tena. Ndio ya mtu naona hapa. Thutha wa President Ruto gwatha ciana ciothe iroke thukuru, Joy mohire thabarĩ na nyina nginyagia thukuru wa Nyambũrũrũ. Moko-inĩ mao arĩ 5,000 tu monire mendia mĩahũ ya marigũ. No thutha wa gũkinya thukuru magĩcokithio na kwĩrwo marĩhe bithi, na igũrũ wa ũguo Joy agũrĩrwo uniformu njerũ na ndakageria gũcoka na uniformu ĩrĩa athiĩte nayo. Sasa tulifika huko hatukuwa na kitu, tulikuwa na ni barua ya Nyambũrũrũ tu na bag, na alikuwa amevaa uniform za ile shule primary alikuwa anasoma. Tukafika huko sasa tukaambiwa tuingie hapo nje tutoe pesa ndio aingie ndani. Jua tukua na pesa tukarudi nyumbani. Nyina wa Joy augĩte marokeirwo nĩ cibũ wa itũũra rĩao ũrĩa nĩwe wamakinyĩirie ndũmĩrĩri ya President, no gũkinya thukuru gaka karĩ karũgano. Amelia usiku na mchana akitamani kuenda shule. Sasa hatuna kitu ya tutauza tumpeleke shule. Vile nipata result nilikuwa natamani sana kuwa engineer. Niliamini tu nikienda huko kwa National School Nyambũrũrũ nitapasua my pathway kwa kuwa National School iko na zile equipments, yani wako na equipments zote. Mbica ya Joy Kwamboka iracora kĩgirĩko kĩrĩa aciari na arutwo maragerera thutha wa mĩeri ĩno ya President. Wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. No wakinya mathukuru-inĩ mĩario ĩno ndĩrarũmĩrĩrwo ona ndemwa, nginyagia maitho-inĩ ma andũ arĩa President ehokeire makinyanĩria mwerekera wake. Na kĩũria kĩnene tũnua-inĩ twa aciari na arutwo taya nĩ kaĩ hihi President Ruto ahenirie aciari na arutwo a grade 10. Every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money. Handũ-inĩ ha Inoro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.
ni ngatho Gitonga ari mwihoko ati Joy muthenya umwe ni gukorwa kiona gikeno giake. Tugithie na mbere, mihango ya ukui barabara-ini ya Southern Bypass ni thararire gwa kahinda thutha wa turera ya maguta na turera ya mirigo kuguthana kiongo gwa kiongo. Turera ya maguta iri kumite mwena wa Mombasa yerekeire Gikuyu niyo iteire mwerekera na gucungiriria mutino uyu na mundu umwe akorwo agite muoyo wake. Mwandiki witu wa mohoro James Gatimo ena riboti ino. Mathaini ma kiroko barabara-ini ya Southern Bypass Nairobi, mwaki na ndogo nicio ikunyitaga maitho geni. Mihango ya ukui barabara-ini ino igitharara gwa kahinda na u ni thutha wa turera ino ya maguta iria ikumite mwena wa Mombasa yerekeire Gikuyu iteire mwerekera na kuguthana kiongo gwa kiongo na turera ingi ya mirigo ikumite mwena wa Gikuyu na hau turera ici cia muda nene mbe cia mwaki. So ilikuwa imebeba ingine ikakuwa nyuma yake ya mafuta, hiyo imelipuka. So on reaching kwa hiyo hill ikafika ile ikapunguziwa nguvu. After kupungukiwa nguvu, hii ingine ilikuwa inakuja nyuma ikajaribu kuepa juu ilikuwa imeshika line mbili. Sio kuepa, ikagonga pavement. After kugonga pavement ikaruka mpaka ikavuka kwa barabara hii ingine ya kuteremuka. Maafitha akohoria mwaki mamwe na ihinda iritu ria kuhoria nene mbe. Ndereba wa turera mirigo ni ahofaneirio ni nene mbe na akua hau no ndereba wa turera maguta akihonoka gikuo ciarera ta uria aria meyoneire mutino ukihanika maratariria. Imegonga hiyo imecross barabara yenye ilikuwa na panda bio na hapo venye ile side ilikuwa inaenda kuna tunnel. Hapo ndio imekuja ikacross barabara na hapo tu moto ikaanza nilikuwa kwa ubali moto ukaanza tu instant. Maafitha a ruhonge rwa mutharaba mutune unyitaniri na maafitha a borithi makinyitanira kugiririria hathara na ikuo makiria na kuruta matigari ma mwiri wa ndereba uria uhiriire mwaki-ini ucio. Matereba ni moritio kugia na ubaciriri makiria riria marahuthira barabara niguo kurigiriria mitino kuhanika iria ikoretwo yongererekete na gucungiriria ikuo. Size for our drivers to be very careful when they are using public roads because you know like this one Southern Bypass is very busy. Ngiribotera Inoro TV de mucie munene wa Nairobi ria kwanjitikaga James Gatimo. Thibitari wa Gitengera level 4 ni umurikitwo na kiria kurerikana ni kwaga gutangikira murwaru umwe na mituki uria ni mutumia muritu na gucungiriria mwana wake gukwira nda. Mutumia uyu augite marigitari magutukire o kuma kana magutukire o kuma Aramithi ati mwana wake ni akwiriire nda na nginyagia Jumamothi mathaini ma miaraho mutumia ndegutangikirwo ona thengi wa gukorwo ari na ruo na gucaya kuingi na ugima wake wa mwiri kuigwo hatikaini ona ndagika iretara. Wangari Maria wa Muigana niwe wina riboti makiria. O kuma muthenya wa Aramithi niguo marigitari magutukiria ati mwana wa mutumia uyu muritu uria wokite gwetha urigiti thibitari-ini ino ya Kitengela level 4 ni arikitie gukwira nda no na thengia wa uguo gutire urigiti wikene amukirite. Alipofika alipata kuwa alikuwa na shida kwa tumbo. Venye alifika akaambiwa mtoto ako sawa. Mimi akakuja akaniambia ananiambia mtoto ako sawa but mimi nasikia akiki kwa tumbo. Mimi nikamwambia ai kwa nini? Akaniambia acha nilale huko tena nione kama atakiki. Akarudi Friday. Sasa ilikuwa jana saa 5. Akaambiwa mtoto anapumua kwa chini kwa umbali kabisa. Mutumia uyu uria ni Abigail Matubula augite okire thiko 3 hituku no indi aheirwo tu o dawa cia ruo no ruo rutigana guthira. Sasa mtoto bado akiki amekufa complete. Na tukiambiwa wamsaidie watusaidie venye wanaweza mfanya wanatuambia wanampea dawa za kupushi mtoto. Kutoka jana saa 1 mpaka saa hizi tunaambiwa wanampea bado dawa ya kumpush. Daktari aliniambia hiyo dawa inafanya for 24 hours. So wana induce after 4 hours. So vile nimekuwa nikiinduce hivi after 4 hours na induciwa.
uchungu inakuja, lakini hawanifanyii chochote. Abigail no gusaya arasaya ni kigiriko na ona gutwika ari thibitari-ini moko-ini ma aria mabatie gukorwo makimutangikira gutire uramuhugukiria ritho undu uria umutigite na ruo makiria. Hata hiyo dawa ikiisha ni mimi ndio naenda kuwaita. Hawako concern. Sasa naumwa sana. Nasikia maumivu sana. So tulipojaribu kuuliza kwa nini waweke mtu mwenye ako na mtoto amekufia kwa tumbo siku 3 na mtoto kama ataozea kwa tumbo inaweza kaleta madhara. Kufanyike kama kuna vinye kunaweza fanyika huyo mtoto atolewe kwa tumbo. Wakatuambia hiyo wamezoea hizo drama na kila kitu. Ona thutha wa kumana nake thutha nginya thibitari-ini ino arangeri matuona marahiuka mbere kuhinga mirango niguo kumugiririria ndakaingire wodi-ini. Abigail agicungiririo gukoma nja wa murango wa wodi gutari ona umwe uramukua tha ti arigitani ti arangeri. Na thutha wa kugiginyana kwa ihinda muthia Abigail ni amukiritwo ni arigitani thibitari-ini ino ya Kitegela level 4. Murugamiriri munene wa thibitari ino akiranira ati mutumia uyu ni agukorwo akiamukira urigiti uria abatie. No kiuria kinene ni gitumi gia gweterera nginya ndagika ya muthia niguo mamutungatire. Gerifotera Inoro TV Geto wa Garimaria wa Muigana. Ripoti yake hau. Tugithie na mbere kiumia kimwe kuma President William Ruto na thiriti ake macera kaunti-ini ya Nyeri na gwikia migwe miruru yoteti makimenereria ngwataniro ya mung'ethaniro. Migwe yawe coketio no ritu ni Rigathi wa Gachagua na batoni yake. Rigathi na thiriti yake makiuga ni marikitie kuba kiama kia DCP kiria gigathama gitaru-ini kia Mount Kenya na bururi wothe. Guku akiuga o uria atongoririe gwetha President Ruto kura noguo ugukorwo nowe egukorwo muhari-ini wa mbere wa kumuikia nja. Theuri wa Mbogo eno horo makiria. Akiambika thabari yake kirima-ini kiumia kimwe kuma President gucera kaunti ya Nyeri, Rigathi Gachagua acokete kirima-ini na mururumo munene akiambiriria kaunti-ini ya Kirinyaga itura-ini ria Kagumo mbere ya kwariria muingi mwena wa Karatina. Uguo niguo ndikaga mundu ucio ka kirima au mahara goka gathambia makinya bacio andu a nyumba yako matikanyitwo ni thahu. Kati huo mimi nataka kusahihisha. Ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta alifanya makosa kidogo na mimi nitarekebisha. Alikubalia hii mtu kuja mlima bila kukabiliana na yeye. Yule mwanaume ambaye anaweza sukumana na yeye ampeleke nje, ambaye anaweza mfukuza ni huyu Rigathi Gachagua. Na watoto wako nyumbani hawajaenda grade 10 mpaka leo. Unasema wewe ni rafiki yetu, ulipata watoto wakisoma university, leo hakuna mtoto anaenda university bila kutolewa harambee. Na unasema wewe ni rafiki yetu namna gani wewe bwana? Gachagua na aruna ake mayukie mweke uyu gucokeria President makiuga abite kiondo giake na mithingi ya maheni na uhinga. Nono andu arakungia wara akimera aroretie bururi gikiro gia Singapore. Niliamini nyinyi. Mimi najua ile kazi nilimwambia bado, lakini nimepanga vizuri. Niko na mpango mpya. Nimeongea na wataalamu watu ya Madera. Naomba miaka ingine 5 nibadilishe Madera ikuwe kama Singapore. Umeharibu uchumi, si ufanye kitu moja tu. Useme free secondary education if you mean well for this country. Ataweza kweli? Maundu maya atwira mago tutwara Singapore. Ithio tutiranaga ya Korea. Ciana citũ itina school fees. Ciana cia grade 10 irio mucigithĩtio orwama. Si watoto wa grade 10 wako nyumbani na hawajaenda shule. Sasa hiyo ni Singapore gani anatuambia hata anatupeleka? Hamwe na uguo maugite no meguthi na mbere na gutitimurana na thirikari ya ihinda riri o nginyagia yehere wathani-ini. Kuona gutire mubango mari naguo ende ihurite ungumania na njiragano itarathira. Tuko na nguvu ya kufanya raia wa Jamhuri ya Kenya. Niko kana tiguo. Aende amaziende. Kura yetu ndio ilikufanya wewe ukuwe rais. Kura yetu ndio itakufanya wewe ukuwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Niko kana tiguo. Nataka kuja kutoa shukrani ya kura ya 2022 kwa sababu 2027 hupati. Upatie wananchi wote wa Nyeri kila mmoja 10,010. Kasoko wanaleta watu pale State Lodge. Anawaongeleza, anaongea kizungu. Anawapatia 5,000. Amepotea ama hajapotea? Turacoka turauga mundu wothe urenda kwaria na kirima hindi ciothe ariaragia na Rigathi wa Gachagua.
ariaragia na rigatho wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo, na thutha wa riboti ĩyo twambe tũikĩrie oro hanini tu, no nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Thira Royco mchuzi mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix. Pika kama wewe. Muriega ithuota Top Care nituramucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mathabitie na mari fresh mathabagia na mai aba kumekera mutuine aso kama itiriria mai ka turekera kaigana ape Amarillo by morning, Amarillo I'll be there. Nĩ twacokereria tuthiĩ na mbere na mohoro thutha wa mũcirithania Bahati Mwamuye kuga atari a President Ruto mekirwo wabici-inĩ mũgarũ na watho na kuga wabici ici na mĩcara yao ĩbatiĩ gũteanĩrio. Hihi President no ahote gũtabania mawĩra marĩa athĩirwo nĩ gatiba ma wabici yake atarĩ na atari? Hihi thirikari nĩ ĩgũtĩa itua rĩrĩ na gũteanĩria wabici ici oro hamwe na mĩcara ya atari aya? Na ĩngĩaga gũtĩa itua rĩrĩ nĩ atĩa kũngĩhanĩka? Ikwa wa Boshini aranĩirie na mũthathaũri na wa wathanĩre na arĩ na riboti ĩno makĩria. Mbere ya gatiba ya bũrũri ya mwaka wa 2010 kũmbwo, President na hau kabere ta President Daniel Toroitich arap Moi na President wa gatatu Mwai wa Kibaki nĩ marĩ na atari, ĩndĩ atari aya marĩ atare na matiarĩ na wabici ũkĩringithania na arĩa President Ruto arĩ nao arĩa nĩ makĩria ma 20. Atari aya
macagũragwo kuma atongoria anene thirikari-inĩ ta mũnene wa watho na andĩki akaru kuma ministry itiganĩte. Ateti arĩa marĩ hakuhĩ mũno na president ĩrĩa yetagwo kitchen cabinet, arũgamĩrĩri a matũũra rũhonge-inĩ rwa wathani kana provincial commissioners. Thutha wa mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 ya mbeũ njĩthĩ, president nĩ akorirwo akĩranĩra kũnyihia namba ya aruti a wĩra thirikari-inĩ, na makĩria wabici iria ciarĩ ihutio makĩria nĩ wabici yake, na oho akĩranĩra kũnyihia namba ya atari ake na nuthu, ĩndĩ wabici ĩyo ĩrĩ na makĩria ma atari 20 ũmũthĩ ũyũ. Number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Kũrĩ ũguo, igoti rungu rwa mũcirithania Bahati Mwamuye rĩgĩathana wabici ici ihingwo, mĩcara ya atarani 21 ĩrũgamio, na wabici iria ciombirwo ihinda rĩu ithuthurio kuona itiarũmĩrĩire watho rungu rwa gatiba njerũ ya 2010. Justice Mwamuye aratũmĩrire katiba kana watho, arataũra watho, aramba arona nĩ mawatho nĩ wagararirwo rĩrĩa appointment icio ciakoretwo igĩkwo. Tondũ kũringana na katiba itũ ya 2010, katiba was very clear on how you're supposed to appoint presidential advisors. Amwe ya atari arĩa mahutĩtio nĩ ithanwa rĩrĩ nĩ Makau Mutua ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma gatiba, David D ũrĩa nĩ mũtari wa president maũndũ ma ũtonga wa bũrũri, Edward Kisiang'ani ũrĩa nĩ mũmemba kanjũ-inĩ ya ũtonga wa bũrũri, Monica Juma ũrĩa nĩ mũtari maũndũ ma ũgitĩri, Henry Kenywa ũrĩa nĩ mũtari maũndũ-inĩ megiĩ bũthi wa bũrũri, Abdi Gulie ũrĩa nĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ mahiũ, Jaoko Oburu ũrĩa nĩ mũtari wa president maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, Christopher Doe na Kuleu ũrĩa nĩ mũtari maũndũ-inĩ megiĩ ũteti, Stephen Otieno ũrĩa nĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ thothaitĩ, Harriet Tigai mũtari wa president maũndũ megiĩ ihoto cia atumia gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Gũkĩrĩ ũguo, ciũria nĩ ciumĩrĩtie cia kana president no ahote gũtabania wĩra wake ũrĩa athĩirwo nĩ gatiba atarĩ na atari aya. President no arute wĩra atarĩ na advisors ya tondũ ena cabinet na PSs. Those guys are the one who are in charge of his government. Andũ aya nĩkĩ mamwĩraga matarerwo kũrĩa kwa ministry. Build capacities in our ministries. Build capacities in appointment area tũra appoint ministers. Tiko appointaga mũndũ tutonioka. I know they are political appointments, but we need to go for merit. Aikoni tukota ku appointed based on merit. Merit ni kuga qualifications. Qualification ni kuga uhoti wa mũndũ. Gwakinya hau, thirikari ĩbatie gwĩka atĩa? The Attorney General has already indicated kana already ni afaidete ati ni gũkorwo agĩtwara cira ũcio appeal. Koguo cira ũcio ni gũkorwo gĩkwo appeal ni thirikari. So that is the first action of government. However, ona magĩkaga appeal we may not be able to project the outcome of that particular appeal as much as ni tũramenya mũndũ gwĩtwo ũrĩa jaji ni arakoretwo akĩrũmĩrĩra watho akĩgeria kũrũgamia andũ acio wĩra. No ũngĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩgĩsucceed thĩinĩ wa appeal yao, ni kũmaanisha rĩu ni mekũhota gũkorwo magĩtũmĩra tondũ no nginya matũmĩre andũ arĩa ma-appointĩte iturwa-inĩ iria metĩkĩrĩtio nĩ katiba kũ-appoint. Tondũ no akĩmenya atĩ kwĩrwo marerirwo mabute ministers wĩra. So who are your ministers? Who are your PSs? Those are the people you're supposed to be using. Na kuona kwanakorwo na thirikari ingĩ na hau kabere iria citarĩ na wabici ici, hihi president no arute wĩra atarĩ na atari aya? President no arute wĩra atarĩ na advisors ya tondũ ena cabinet na PSs. Those guys are the one who are in charge of his government. Andũ aya nĩkĩ mamwĩraga matarerwo kũrĩa kwa ministry. Build capacities in our ministries. Build capacities in appointment area tũra appoint ministers. Tiko appointaga mũndũ tutonioka. Ineyo thirikari ĩngĩaga gũtĩĩa itua rĩrĩ rĩa igoti kũngĩthiĩ atĩa? Ti atĩ nĩ rĩa mbere tũtigũkorwo tũgĩtuĩka surprise angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũignore itua rĩa igoti tondũ twanona makĩrega kũrũmĩrĩra ũrĩa igoti rĩratua. Koguo nĩ kũmaanisha nĩ executive ĩgũkorwo ĩkiuna watho ũrĩa yehĩtithĩtio atĩ ndĩngiuna, na nĩkĩo ndakorwo ndagũcokerera harĩa thutha ndakwĩra ũngĩka kaũndũ ũru ihinda inene mũno wĩciragia nĩguo kwagĩrĩire. Kĩũria kĩa mũthia nĩ hihi nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo
gigatiba gukindira aya hatari gwethana na angi. Urikane hena kaundu kamwe very important gakoragwo gakiuga utana haya presidential advisor kana advisory to the deputy president on ne kuotetwo thiini wa katiba no nginya ukorwo ki make sure gutiri na that particular skill set of skills thiini wa thirikari. At no one time can you be able to justify these appointments agikorwo ni ukwenda kurumirira watho. Mutari umwe wa president na uria urugamirire motaro megie utonga wa bururi David D akiaria ciĩgie ndeto ĩno mũtambo-inĩ wake wa X augĩte tutirabatara wabici nĩguo tuhote gutara president. Nĩtwamũtarire mĩaka 2 tutarĩ wabici na akĩhotana, no tucemanagie o rũcinĩ tugatara president tukinyua cai. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ president na thirikari kuona kana nĩ gũtĩa itua rĩrĩ rĩa igoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua wa Boshi. Na rĩu tũgeithie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, atumia nĩ morĩtio kwĩyumĩria na kwĩyandĩka mawĩra kũhĩtũkĩra ũndũire wao na nĩguo mahote gwĩkũria kĩwonjoria. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa atumia kuma mwena wa Mombasa arĩa meandĩkĩte mawĩra na njĩra ya kũruga irio cia ũndũire wao oro hamwe na kũina nyĩmbo cia ũndũire kũrĩ ageni na agendi arĩa maracera mwena ũcio. Francis Mandi nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa Mombasa na ena ũhoro makĩria. Mwena wa Mkomani gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri kaunti-inĩ ya Mombatha nĩkuo tũracemania na gĩkundi gĩa atumia Gĩkũyũ arĩa wĩra wao nĩ kwĩyethera ũboco kũhĩtũkĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mehumbĩte matonyo ma Ũgĩkũyũ makĩinaga nyĩmbo. Wĩra wao ũkoragwo arĩ kuonia ndũrĩrĩ iria ingĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, wĩra ũrĩa mambĩrĩirie mwaka wa 2003. Rĩu nĩtũgĩkenaga mũno rĩrĩa tũnyitanĩte kabira nyingĩ gũkũ o andũ na ũndũire wao makonie ciana ciao ũndũire na ageni arĩa maroka. Ciana cia thukuru cioka gũkũ citiendaga kuma, cionaga ta ciakinya kwao gĩcagi. Ũkaigua angĩ makiuga cũcũ witũ na nyũmba ta arĩ na nyũmba ta no, ũkaigua angĩ makiuga cũcũ witũ otaga ngũ, angĩ makauga ona matirĩ mona nyũmba cia nyeki, ona matirĩ mona ta gwĩ ciana ciokire haha cikiuga andũ atene marĩ athĩni. No tũkĩmera ti athĩni, nĩ ũndũire warĩ guo nĩguo gwaikaragwo. Wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa kũbundithia andũ ũrĩa irio cia Gĩkũyũ irugagwo ta mataha ma njahĩ. Nĩtũhotaga gũka magoka tũkamabundithia, tũgakĩmonia ciambaga gũcagũrwo, tũgagĩtherũkia, tũgacoka tũgakima tũkĩhũthĩrĩte mũindũri, tũgakima na tũgaicigaya ũrĩa ciagayagwo. Thengia wa kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya wĩra-inĩ ũyũ nĩ wĩra maroiga makenagĩra hĩndĩ ĩrĩa mekũũruta, kuona ona ndũrĩrĩ ngũrani nĩ ciĩriragĩria wĩra ũyũ. Angĩ makenaga mũno nginya makauga Agĩkũyũ marĩ nĩ mebangaga, kwanza matonya nyũmba ici citũ thĩinĩ ũrĩa tũhakanĩtie, nĩ makenaga mũno makauga Agĩkũyũ nĩ makoragwo mebangĩte mũno thĩinĩ wa nyũmba yao. Tũgakena mũno rĩrĩa andũ megũkana gũthoma ũhoro wa nyũmba citũ na ũhoro wa ũndũire witũ ũrĩa twaikaraga tene. Ũkamabundithia gwĩkenya, kwĩ mũiko, kwĩ mũindũri na nyũmba ya Ũgĩkũyũ. Nĩ wĩra maroiga ona ũkoretwo ũgĩkinyanĩria mũtaratara wa mathomo wa CBE kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ ngũrani. Ciana cia thukuru nĩ ciũkaga mũno gũthoma na nĩ njĩra ĩmwe njega mũno nĩ marakenerera tondũ marakorwo mathomete theory thukuru, marakorwo mathomete gĩthomo kĩa mabuku gĩkĩ gĩtagwo gĩa CBC na nĩ marenda gũka kuona indo icio practically. Ithuĩ nĩ tũkenaga twĩ gũkũ Mombatha nĩ kũhĩmbĩria ũndũire witũ tondũ gũkũ kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ cia Nduruma, Giriama, Thweri othe, na twakena tondũ ona Maathai o enyewe nĩ mahĩmbĩirie ũndũire wao. Ona ithuĩ Gĩkũyũ tũtiagĩrĩire gũteanĩria ũndũire witũ, na nĩgetha ciana citũ ikamenyaga Gĩkũyũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ona ciathiĩ icagi-inĩ ikaragia Gĩkũyũ, na nĩgetha makanyitanĩra na andũ arĩa me icagi-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga kumana na monanio mao ma ũndũire wa Ũgĩkũyũ nĩ makoretwo magĩtambũrwo thĩinĩ wa magongona ngũrani. Wĩra ũyũ tũrutaga ũyũ wa kuonania maũndũ ma ũndũire nĩ ũtũmĩte tũmenyeke tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩtwo nginya ona kũndũ tũthiĩ tũkarugĩre andũ irio cia ũndũire, nĩ twĩtagwo tũthiĩ tũgamakiĩre ũcũrũ hingo ĩrĩa mena ũhiki, ona nĩ tũthiaga tũkaina nyĩmbo citũ tũkagĩra mũhiki nyũmba,
ona thirikari ni hota gutita tuthi tuka entertain na menya riu guku Mombatha ni kabira cia guku ndu riu kabira itu twendita gututhi tuka akirisha kabira citu marathie na mbere na kuga gwa kahinda gaka ona mitugo ya mbeu njithe aingi ni cenjetie kuona ni matiganeirie mitugo oro hamwe na unduire wao andu aingi thiko ici ni mateaneirie unduire wao ta ithuĩ Gĩkũyũ ni turateanĩria unduire witu na nitwagĩrĩire gucokia unduire witu uria aciari aitu ona maguka maitu maũnyitĩrĩire na magathie na mbere maundu makonainie na unduire ona mo ni mandikaga andu wira andu matige kuona ta matari maundu ma bata andu-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Mandi nĩ tondũ wa riboti tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri tahũra mbica ĩno ũrĩ wa mĩaka 17 ũgatuma thabarĩ ya magũrũ kuma Tuthu Murang'a ũnginyagia Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ muoroto arĩ gũtungata ta mũmwarĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki. Rũrũ nĩ ruo rũgano rwa Sister Makina Nyambura ũrĩa nĩ ũmwe wa amwarĩ a kĩũngano gĩa Sisters of Mary Immaculate kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na arĩa makũngũĩirwo nĩ wĩhothi wao na wĩrutanĩria wao ũtungata-inĩ wa kanitha ũcio. Nyambura agĩkũngũĩrwo nĩ gũkorwo atungatĩte mĩaka 70 ũmũthĩ. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi atinda ũkũngũĩri-inĩ ũcio na nĩwe ũratũrehera riboti ĩno. Ũikaro-inĩ wa kĩũngano kĩao itũra-inĩ rĩa Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo gũtabanĩtio igongona rĩa gũkũngũĩra ũtungata wa mĩaka ĩtiganĩte ya amwarĩ 10. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ Sister Makina Nyambura wa ũkũrũ wa mĩaka 93. Kila mmoja wetu Nyambura ũrĩa waciarirwo mwaka-inĩ wa 1933 tũkamenyithio nyota wake wa kwenda gũtungata wa mwĩhĩrĩirie arĩ wa mĩaka 17 kũrĩa mwaka-inĩ wa 1950 atumire thabarĩ kuma itũra-inĩ rĩa Tuthu kaunti-inĩ ya Murang'a nginyagia mũciĩ-inĩ wa kĩũngano kĩa amwarĩ ya Sisters of Mary Immaculate kĩrĩa kĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thabarĩ ĩyo. Ndoka gũkũ Sister maya merũ mamũrĩria atĩrĩrĩ, Sister Makina nĩ atia ũtigĩte mwana mũciĩ, mwana ũyũ nĩ mwana waku tondũ tuhanaine mũno na Sister ona kwaria maũndũ mothe nĩ namba 2 na niĩ ndĩ namba 10 akĩmera ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ ũyũ nĩ mami ngĩmwĩra ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Kũringana na mwarĩ wa nyina Ann Mwangi ona thengia wa iremithia iria ciagathĩkĩtwo mbere yake nĩ ithe mũmaciari na ũrĩa warĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma ũbatĩrĩ o gũkũ hĩndĩ ĩyo Nyambura ndaigana gũtiganĩria nyota wake wa gũtungata. Tũthomete ũhoro wa wĩnyihia. Sister nĩ mwĩnyihia mũno. Sister witũ nĩ mũtana mũno na akorwo ndarĩ na mbeca ciake nĩ athiaga akĩhoyagĩra ciana ũteithio handũ na handũ. Na rĩrĩa akũngũĩirwo nĩ gũkorwo atungatĩte mĩaka 70 kĩũngano-inĩ kĩu, nyũmba yake irakenera makĩria itemi rĩake harĩ gũteithia arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete, ũtungata wa ciana cia arĩa maciaranĩirwo nake na makĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩramatha mawĩra. Anaingĩra ofici ya Mrs. Macharia, the managing director of Royal Media, akaingĩra ofici ĩyo na agatiga nĩ andĩkithia andũ gĩkundi kũu. Koguo Sister nĩtuge ahuanaga ta Mother Teresa kwĩima na kwenda andũ. Ona ndiamenyaga arĩ mu Sister niĩ ndonaga ũyũ nĩ ndagĩtarĩ tondũ twĩ ciana nĩwe watũkũraga ithuothe magego na mũndũ akũgĩa tonsils agathie harĩa thĩinĩ na gaciko na agacirenga na mũndũ agathie akahona. Koguo niĩ nguo ici ndonaga tarĩ nguo cia ndagĩtarĩ no nĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno tũkoragwo nake family-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũthikabu mũnene mũhurũku wĩra Peter Kairũ, Nyambura na aruna ake arĩa moete mĩhĩtwa yao werũ ũtungata-inĩ nĩ matũgĩrĩtio nĩ wĩra mũkinyanĩru makoretwo makĩrutĩra kanitha ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kũrĩa manatungata. Pengine mwalimu, catechist, keeping accounts, you have to be faithful, God is good. Na mengine, so there are many things. But for those years, 70, 60, 25, you have really been faithful. And that's why we are here to say thank you. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mathari taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.
kuma kaunti-inĩ ya Nyeri tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a kuria makiri ma muingi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a na kaunti ingi makiria athuri meyumiritie kwamukira mathomo megie murimu wa kansa ya muthiori hamwe na guthimwo thibitari-inĩ wa Misheni wa Kiria-inĩ mwena wa Mathioya. Na tore Victor Kinuthia aratariria arigitani a murimu uyu hamwe na murimu wa njira ya mathugumo mataririe muingi guthiaga thibitari guthimwo mahinda kwa mahinda. Murimu wa kansa ya muthiori hamwe na mirimu ya njira ya mathugumo ethiete na mbere kwambatira kaunti-inĩ ya Murang'a ni gitumi giki gicungiriirie thibitari wa Misheni wa Kiria-inĩ Mathioya gutabania mathomo ma uria andu mangithema hamwe na urigiti utari marihi na kuona thogora wa urigitani uthiete na mbere kwambatira arume maumite ngongo na ngongo guka kwamukira motungata maya. Gwitu mucii ni Karung'e no njikaraga Naikuru na uhoro wa screening ino ya thuri ndirawiguireire Inoro TV na riria ndirawiguire ndabanga thabari rucine tene muno 6 niguo ngurire Naikuru ndoka ginya guku kirira-ini. Kuringana na ndagitari Kevin Wachira, mundu angimenyeka tene ari na mirimu ino ni arigitagwo kuria uritie andu makiria rume guthiaga thibitari guthimwo. No nyende kwira athuri especially muthuri wa kuma miaka 40-45 akoro agikinyia mathibitari-ini na kugeria gucekwo na kuheo matibabu kuringana na uria kwagiriire, kana mundu angĩigua ena symptoms icio tuga cia mathugumo agakinya thibitari na ihenya uria kwahoteka. Oroho no atariirie imwe cia dalili cia mirimu ino. Symptoms cia mathina macio ma urology ni ta mathugumo kwiruta, mundu gukorwo ni arathuguma maita maingi, mundu gukorwo ni arokira muno tuko guthuguma kana ona mathugumo kwaga kwiruta uria magiriire. Na kuona kaingi onekaga tari mirimu ya thoni muingi uritio kwaga guthutukania aria marwara niguo andu aingi matige gwitigira guthiaga thibitari. Athuri aingi matirete guthii thibitari ona ta indiendete tindaga ngithie no kuringana na uria andu marakorwo magithumburwo ni miri no njeri athuri metikire guthie guthondekwo thibitari marorwo uria mahana kuona meka wega muno ni ndinarihio kindu na ndururu ro free one kurihio ni mbeca nyingi na nikio nditigira kaingi guthie thibitari ko ni kuriha ndingiona na ringi ni thia thibitari nderwo kuingira ka consultation fee ni 5,000 ngaigua ndarituhirwo ngacoka mucii no ria njukire guku ndakora ndimurihire consultation fee na maundu mothe ni ndiheirwo almost 10,000 ndauga no nginya ndiyumirie na ngacokeria thibitari ya Kiria-inĩ Mission Hospital ngatho na Inoro TV tondu nio matumire uhoro ndi umenye. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiria-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Guoko St Peter and Ann Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhio tungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St Peter and Ann Medical Center twihorere uratubatara makiria. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu Masomo Bora Program aria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu, ciringi 500 na kaheagwo ranji. Na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi, laboratories ona kugura mabuku ma guthomithia ciana citu. Rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini. Nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro. Hello? Abu hiwa kwa. Ragia
kamomo gakwa niki wahora na thimu ya Purab niguka gukwira no mbere diary thogora British Fahari Homeschool ya Juja family no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndianinire ona wiki cigana